Crusade yarĩ nene mũno na nĩ twabanganĩte ũrĩa tũkũhunjia, no twakĩrĩ ahunjia aingĩ, no ngĩigua Ngai andeithia hoere barabara na njite maguta barabara-inĩ ĩyo. Na ngĩita maguta na ngiuga no barabara ĩrĩa ĩ kwanyu gĩcagi nĩyo ĩthiĩte Mombatha, nĩyo ĩthiĩte Meru, nĩyo ĩthiĩte kũrĩa kũngĩ. Ngĩigua roho wa Ngai anjĩra thiĩ ũhoere bara ĩrĩa na ũite maguta na mĩtino ya barabara nĩ ĩgũthira. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ndakĩrĩ mũthenya wa mũico gũkĩhunjia na nĩ ndakĩhunjirie we ũigua kwĩ hĩndĩ ũngĩhunjia ũigue nĩ wahunjia. Na ndakĩhunjia ngĩcoka ngĩgĩita maguta barabara na tũgĩkĩhoya tumanĩte thutha, no ngwatanĩro ĩyo yathirire mũthenya ũcio. Twarĩkia mahoya. Nĩkĩ? Ngai nĩ aiguire mahoya na thĩna ũcio ũgĩthira, na mĩtino ya accident cia ngari kwanja ciathirire na ũhoro ũcio ũgĩthira. Na ngatĩĩa andũ a matatũ tondũ kinya moka rĩrĩa makorire nĩ kũhoya tũrahoya, onao maigire ma nĩ tũrakua mũno na tũtiramenya nĩkĩ, na nao magĩũka tũkĩhoya, gũgĩkorwo na jamu ĩyo ya ndagĩka kĩndũ 30 45 na tũkĩrĩkia.